Kangĩ karahanĩkire nĩ nyina wa Mwangi. Na by the way, tigana na Karangũri Ngai. Nyina wa Mwangi nĩ mũrakaru. Mũtumia ũcio mwamũthambirie magego ma igũrũ, mwatigia mathĩ. Akĩrĩ ũru mũno. Ĩno weekend tũrĩ anogu. By the way, tũbatiĩ kũheo public holiday Saturday, andũ maikare thĩ, maikare nyũmba, tondũ rĩu ũmũthĩ tũtikomete ũtukũ, twarara TikTok tũkĩrora maũndũ ũrĩa marahanĩka kũrĩa. Ningĩ ira nyina Mwangi nĩ ũcio nĩ arakarire na kwanja arera andũ matamũririe kĩrembathi, angĩkorwo matikĩ angĩkorwo matirahota gũkĩhũthĩra wega. By the way, niĩ ngorwo ndĩ cambĩki wa nyina wa Mwangi biũ. Nĩ mũrakaru mũtumia ũcio, nĩguo ndakanetwo Nairobi rĩngĩ ũka gũthambithia. Atĩ arokaga kiriniki ya magego ma rita rĩa kerĩ, maya mathĩ mathambio. Mũtumia ũcio ndanoerwo thimũ. Ũngĩka mũtumia ũcio matharau macio nĩkĩ? By the way, agokaga tindĩra Nairobi thikũ 4 etereire kuoerwo thimũ nĩgetha athambithio magego mathĩ. Andũ no imagine magego ma igũrũ me matheru na mathĩ ti matheru. Mũndũ